Orege Ambunge ni marurumurite ndereti ya uria murimu wa kansa uhinyiriria mamilioni ma Kenya na makinya maria thirikari ĩngĩtacũkia niguo kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ hamwe na gũteithĩrĩria arĩa mekorete gĩterenge-inĩ gĩkĩ kĩa maithori. Madam Speaker, Mũmbunge wa Marakwet ya ithũĩro Timothy Kipchumba niwe ũkinyĩtie ndereti ĩno mbunge-inĩ na muoroto wa kũmba watho wa gũthing'ĩrĩria thirikari yombe kĩgĩna kĩa mwanya gĩa kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ na kũrigita arĩa arwaru ĩndĩ matirĩ na mbeca cia kũrĩha marĩhi ma igũrũ marĩa marĩhagio kũrigita ndamathi ĩno. Members here have lost their relatives. Members here are taking care of families that have lost their relatives out of cancer. So it is incumbent upon this House to consider creating this special fund, thereafter allocating its resources in subsequent financial years so that we can be able to wipe out or we can be able to manage cancer so that we can be able to assist our people get proper treatment. Kipchumba arauga mũrimũ ũyũ tigĩte famĩlĩ nyingĩ na maithori makũrĩrwo nĩ endwa ao hamwe na ũtonga wao wothe makĩgeria gwetha ũrigiti. Madam Speaker, the traffic that is in JKIA of our people seeking treatment in India is very huge. And the reason is that as a country, we have not been able to provide adequate and a comprehensive health care for cancer. Madam Speaker, research has shown that if cancer is detected at an early stage, then it can be able to be treated. The problem is that cancer in Kenya is detected at the last stages. It is estimated that up to 50% of patients with cancer do not seek services in this country due to lack of money. And even the majority of those who end up seeking cancer, which is up to 70%, do so late because they cannot raise the money needed for cancer treatment. Watu wengi wameumia na watu wengi pesa zao zimeisha. Familia nyingi zimezorota, wameuza mashamba, wameuza manyumba, wameuza pia asilimali ambazo zimewafaidi jamii zao. Ona gũkĩrĩ ũguo Ambunge maugĩte no nginya mũigũ rutwo hamwe na mahira kuona ndawa nyingĩ cia kũraga tũtambi na ria iria irendio gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio irakĩrĩria mũrimũ wa kansa na gĩkĩro kĩnene. Mbunge-inĩ ya 12 mũnini wa Speaker Gladys Boss nĩ akinyirie ndawa 267 cia tũtambi iria ciĩkĩrĩirwo mĩkana mabũrũri-inĩ ma Rũraya ikĩgiritanio na gũthuthĩra mũrimũ wa kansa ĩndĩ no irendio gũkũ bũrũri-inĩ. So the Pest Products Control Board has refused to save the lives of Kenyans. So Honorable Timothy Toroitich, no matter how much you say we should put money into preventing or treating cancer, first, we must start by the most obvious. Remove the products that are causing cancer. Madam Speaker, cancer arrived in our country as a silent killer when those who are doing pesticides were now making money. Naguo thibitarĩ mũnene wa University wa Kenyatta ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrigita arwaru a mũrimũ wa kansa nĩ ũrahoya thirikari kũmakinyĩria macini ĩngĩ ya chemotherapy kuona arwaru nĩ mongererekete rĩrĩa amwe mararigitwo nginya thaa 9 cia rũcinĩ. Turacina andũ ta 115 o mũthenya. Rĩu acio nĩ andũ aingĩ mũno nĩ tũrĩa thirikari ko nĩ ongerere macini ĩngĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno me waiting list. Nĩtha na rĩu nĩ andũ arwaru nĩ twenda kũmatreat no macini ĩno nĩ ĩmwe na tũraruta nginya ũtukũ. In fact shift ya mũthia nĩ kuma thaa 3 cia ũtukũ nginya thaa 10 cia rũcinĩ. Na rĩu no andĩretigira macini ĩno ĩngĩthiĩ to macini no ĩgĩthũke ndĩ tũngĩkate na andũ aya kũnĩ twĩrĩte thirikari tũkũrĩre macini ĩngĩ ĩmwe nĩgetha rĩu andũ a me waiting list nao matreatwo na thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte na ngũcia nĩ makĩrora ũrĩa macini ĩyo ĩngĩũka. Professor Olive Mugenda ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KUTRRH oho ahoete thirikari kũgũra macini ĩngĩ ya kĩrĩu ĩrĩa ĩrahotithia kũhũthia ũrigiti wa kansa kũringana na maũthĩ ma mũmbĩre wa mũrwaru. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.